Mwathani agocwo. Ngeithirie ũcio mũriganĩtie nake. High five, mwĩre hi. Mũgeithie wega, wamũgeithia ũguo ngĩigua ndĩna hinya, mũgeithie, mũgeithie, mũgeithie. Ah, geithie mũndũ high five, kĩũndũ gĩkĩ kĩehere. Ndũkĩmũgeithia high five, ũcio mũriganĩtie. Bas, ũguo ũcoke woe moko maku na igũrũ, hũrĩra Jesu rũhĩ, tondũ nĩ mwega. Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega, rwega biũ. Wala ũcio mũriganĩtie rĩa mũico no mwĩre we wĩ mũndũ wa bata we. Ndũkĩmũrorere mwĩre we wĩ mũndũ wa bata. Ah, mũgeithie rĩngĩ mwĩre we wĩ mũndũ wa bata. Bwana asifiwe. Yes. Rĩu nĩmwatũma maithori na kĩũndũ kĩu rĩu nĩgĩathiĩ. Rĩu ndĩ sawa. Rĩu ũcio ũngĩ e sawa. Nyuma na ithũngũ nyingĩ ndĩrandĩkĩte na ingĩ tũgakĩandĩka. No ndakira ndona ithũngũ icio ndigane nacio. Ndona njikare o ũrĩa o ũrĩa njikaraga. Ti ndahangĩtwo ũrĩa njũĩ gĩthũngũ na ndiũĩ. Wa mbere mũtumia ũkomete haha nĩ njamba na ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ ingĩrekire itaneka mũtumia ũyũ atũre muoyo. Niĩ hamwe na aini hamwe na ateti na atongoria tondũ nĩ kũrĩ mũteti na mũtongoria kana tiguo? Na hamwe na macambĩki makwa nĩ twang'eng'ana mũno ũrĩa mũtumia angĩtũra muoyo. So my tribute no njugire ndĩ mũkenu nĩ tondũ rĩrĩa mami mena my dad ndonaga tarĩ itherũ thĩinĩ wa ndwari yake. My dad menake akanjĩra maguthũka handũ na nĩ macoka, maguthũka ha thibitarĩ na nĩ macoka. He hĩndĩ yakinyire rĩu ngĩ ũndũ ũcio ngĩũ take serious. Harĩa ndawoire serious ndahũrire maitũ wa kaũntĩ ya Murang'a ũrĩa ũrarĩ ho ũgwĩtwo Sabina Wanjirũ Waceke. Na Sabina Wanjirũ Waceke ũyũ ũikarĩte haha ũmũthĩ nĩwe wandeithirie na akĩoya thimũ yake akĩhũra thibitarĩ nene ya Referral. Sabina ũyũ wĩ haha owe mwene akĩnjĩra rĩu rĩu tigana na thibitarĩ ici ingĩ ciothe twara mami Referral. My mom na my dad makĩnjĩra ĩĩ ithuĩ tũrenda kĩnjabi. Ngĩng'eng'ana na kĩnjabi, ngĩng'eng'ana na kĩnjabi, ngĩng'eng'ana na kĩnjabi. Gĩgĩkinya handũ ngĩona still my mom no gũthira arathira. Na nĩ wega aciari ndĩmwĩre, rĩmwe ciana ici cia marika maitũ rĩmwe ma tũthikagĩrĩria o hanini tondũ mami aregire biũ na akiuga niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩrenda kĩnjabi nĩkuo thibitarĩ ya ũkristiano. Ndĩrenda kuga ciugo icio yambindire njethe arata akwa magĩthiĩ nginya he mami. Mathiĩ he mami magĩcoka makĩnjĩra ti kwega mamu wanyu nĩ mũrwaru geria ũrĩa ũkũhota ũmũtware kũndũ gũgwĩtwo Referral. My mom akĩrega no my mom arega ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka na ngĩtukanĩrwo mũno na aini mũrĩira ndathiaga handũ ngaremwo nĩ anything tondũ meciria makwa mehe mami. Ndatũma counselors moke marĩrie my mom agĩtĩkĩra gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Referral. In short, ndathiĩ Referral, mandagĩtarĩ ma Referral KU o hamwe na mũrũgamĩrĩri wakuo makĩndeithia mũno ũhoro wa mami na arata akwa na aini a mera. Tiribiti yakwa ngwendaga gũcokeria aini aya na no nyende mũrũgame mũini wothe mũtangathi wothe mũmemerekia wothe rũgama. Bishop Kibarabara mũrĩrai andũ a rũhĩ rwega mahũrĩ igũrũ rũngĩ rwega andũ aya kuma mami ndamũruta kĩnjabi o hamwe na ambunge arĩa me haha nĩo mateithia mami karaitheni na matũma mami ogoke matukũ. So to me ndĩ mũkenu nĩ inyuĩ, ndĩna ngatho nyingĩ nĩ inyuĩ, na nĩ mwatũma mami atũra tũre hanini. Wa mũico ndio tribute-inĩ yakwa to nginya njarie ũguo rĩu mũreciria. Aha. My dad, tondũ hũthagĩra rĩtwa rĩaku na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩte na nĩ ngĩte kĩbeti narĩo rĩetagwo Mwangi, ngĩona Mwangi nĩ rĩa wana, ndoya Ngaruiya Junior ngĩrĩhũthĩra na nĩ hũthĩrĩte rĩtwa rĩu wega. Nĩguo andũ aitũ, nĩ ngwenda gũkwĩrĩra haha mbere ya andũ aya tondũ mami agĩkua toguo Bishop Dr. JJ auga aratigire auga nĩma nĩ njiarĩte njamba na niĩ rĩtwa rĩu nĩ ngũ make sure rĩu wĩ muoyo nĩ ũgũtũra ũkenete nĩ rĩtwa rĩaku. No nawe rĩtwa rĩrĩ nĩ ũrĩrĩrĩire ĩ kana tiguo? Nĩ ũrĩrĩire rĩtwa rĩrĩ na hĩndĩ Bishop JJ akiuga mena Muigai hĩndĩ ya memorial ũhoro wa mũguĩ, mũguĩ waku nĩ ũndeithĩtie mũno, mũguĩ waku nĩguo ũtũmĩte andũ aya moke haha, mũguĩ waku nĩguo ũtũmĩte mathiko ma mami macainio. Hũrĩrai mũguĩ wa mũthuri ũyũ. Nĩndĩmwendete mũno na ndĩ mũkenu mũno nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthika mami na kũmũhe gĩtĩo. Na ndieciragia Sir James atĩ mũthenya ũmwe no ngorwo hana ũũ. Ndathiaga gũkũ andũ arĩa ndanathĩĩra guoko igũrũ, reke wone mũndũ wothe ndanathĩĩra guoko igũrũ, oya guoko ũguo nginya kũrĩa thutha ndathiaga gũkũ ndieciragia ndahanaga gĩthari ũhoro wĩgiĩ ũthĩi. No Ngai ũrĩa ũndutĩte gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu haha gũthĩa akanginyũkithia akanginyũkithia akanginyia harĩa ndĩ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra. Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime mũrĩ andũ a magegania. Ũrĩa rĩkarũĩ na anga hau mabata wa gĩthũngũ ithia gũtihega wa mũico Bishop Kibarabara tondũ nĩwe twĩ ndũgũ biũ na nĩwe nĩ ngwendete biũ. Aini aya mandehete gũkũ na ithuĩ wĩini-inĩ tũtikoragwo na gospel na secular, tũkoragwo tũnyitanĩte ũguo o hamwe na ateti aya. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa macambĩki maya makwa wĩtĩkĩre a Jose Gatutura maine, wĩtĩkĩre Samido aine, wĩtĩkĩre Ũgata wa Njĩthi aine, nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa macambĩki maya makwa, nĩgetha macambĩki maya makenere wĩini wa mami witũ. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno. Asante sana. Thank you. Ngaruiya Junior B nĩ ũgũtũrĩkĩria na ngatho cia